Kĩandĩka hau mohoro ma hi na hi atĩ France nĩ yahota. No andũ a Croatia maraiga bora uhai. Maraiga bora uhai. Rĩu Ũngiuga bora uhai. Reke njoe mweke ũyũ na congratulate team ya Croatia nĩ mageria mũno. Noguo nĩguo ithuothe twagĩrĩire gũikara mũtũrĩre-inĩ atĩ ona gwĩ kũritũ atĩa nĩ kũgiginyana. Kwĩyũmia. Nĩ kwĩyũmia tondũ andũ acio mauma na very good fighting spirit. Nĩ wona nginya ndagĩka ya mũico ũrĩa mageria kũgiginyana na ona rĩrĩa megũtigĩtwo mũno matinakua ngoro no merutanĩirie. Na nĩkĩo ũraigua nginya wakiri akĩyũmia ũhoro ũcio wa campaign financing. Wakiri ti kwĩyũmia, ũyũ nĩ gũte arate tondũ wa rĩrĩ. Nĩkĩo ugire. No watho ũcio wa Na nĩwe campaign, ugire- no amba ũtige, watho ũcio wa Watho wa wĩho. campaign financing rĩ, warehirwo mbunge mũkĩ mũkĩũthakathakĩra ũguo, watho you reke know? ngwĩre mbunge ya 11 na tũrarĩ kuo na Sabina nĩ ma watho ũcio nĩ warehirwo no wokire kĩhinda kĩũru mũno tondũ wokire in the run up ya gĩthurano na gũtirĩ kĩama ona kĩmwe cia ũregani na iria twarĩ thirikari-inĩ kĩarĩ kĩarĩ na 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 gwĩkĩrĩra manani mũno gũtigĩrĩra watho ũcio nĩ wekĩrwo nĩgetha wĩkĩre limit nginya cia mbeca iria wagĩrĩire kũhũthĩra atĩ ona kĩama gĩceterwo mwaka ũmwe kũhũthĩra birioni 5 kana 2 gĩthurano-inĩ okorwo nĩ presidential election. Koguo watho ũcio nĩ worĩire hau gatagatĩ-inĩ na hihi gaka nĩko kahinda kega ga kũrehe watho ta ũcio. Rĩu gũtarĩ na ũteti. Rĩu gũtarĩ na ũteti na gũtarĩ na campaign, gaka nĩko kahinda kega ga kũrehe watho ta ũcio. No ningĩ nĩ ũkugĩte kĩrĩa gĩthũkagia mbara ya kũrũa na ũici nĩ kũingĩria siasa rĩu icio ũraigua akĩria Ici ti siasa. Tondũ araingĩria siasa na nĩguo ngũmũragia hingo tuma break atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ tũronire andũ matwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa NYS 2. NYS 2 rĩ, tondũ nĩyo ĩkĩrĩ ya ica ikuhĩ mũno rĩ, kana ona ĩno ya transformer yoka rĩ, nĩ njetereire mũno kuona nĩ mũteti ũrĩkũ ũratũmĩte arĩa me igoti-inĩ makamũiyĩre. Ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩire gweterera na twĩrwo nĩ mũteti ũrĩkũ ũratũmĩte aya ĩ makamũiyĩre. Tondũ ũici na nĩguo tũkoretwo tũkĩrwo na president nĩwe ũtwĩra ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũiyaga handũ-inĩ ha mũndũ ũngĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũiga handũ ha kabira kana ha kĩama gĩa ũteti kana persuasion ya kĩũteti. Mũndũ aiyaga tondũ nĩ mũici na aiyaga akainũkia gwake akarĩa na andũ ake kana na andũ ao anyinyi. Ona ti othe arĩaga na andũ anyinyi mũno nĩgetha arĩa angĩ matigakĩũrie kũrĩa cirauma. Ĩ tondũ cia ũici nacio itikĩigana cia gwĩthũkũmĩra. Koguo twenda mbara ĩno ĩkinyanĩre nĩ tuge mũici nĩ mũici na akinyĩrwo e mũici na rĩrĩa atwarwo igoti-inĩ ndakwĩrire tũtangĩkinya handũ nginya mawakiri maya mekũrũgama mauge niĩ morally ndikũrũgamĩrĩra mũici ũiyĩte indo cia mũingĩ atĩ ũngĩkorwo ndũiyĩte nĩ ngũkũrũgamĩrĩra no ũngĩkorwo nĩma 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 ici nĩ indo cia mũingĩ ũraiyire andũ maraga ndawa thibitarĩ bara ĩyo ũroria gĩcũgũ yaga gũthondekwo tondũ hihi mbeca nĩ ciarĩhwo no icio nĩ ngwenda ngwĩre by the way president ndaugaga ũndũ wa kũhenania na ndarĩ ahenania We, President- kuma 2014. President auga ũguo auga no nginya hakorwo hena process ya bara ĩgakĩrwo Rĩu mwĩre gũthondekwo. process Rĩu ĩrĩa kĩrĩa- atwĩrire ndĩrĩrambĩrĩria. ti mĩaka ĩna nĩ exaggeration njioyo tondũ Thanksgiving ya mheshimiwa igũrũ yarĩ 2015 nĩguo president yarĩ kũrĩa gĩcũgũ na bara angĩkorwo a promisire hingo ĩyo ũmenye bara ĩgakwo design ta rĩu no ngwĩre Ĩyo design nĩ yathondekwo matukũ maingĩ mũno mheshimiwa. Tũrorete ya kuma haha Gĩkũyũ gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ũndirĩ ya Kĩamakereca gũthiĩ nginya kũrĩa Ng'amba na Kamangũ gũcoka Kari gũthiĩ Kanyanjara gũthiĩ nginya Thigio. Bara ĩyo ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ kuma rĩrĩa ya conceptualizirwo design ĩkwo mũcoke mwanjie procurement process ona budgeting process ĩkorwo ĩ mũtaratara. Koguo president ekuga ũndũ mũndũ ũgwĩtwo wakiri president ti wakiri mawakiri nĩmo We- nĩo we- moĩ kwaria na maheni. Tigana erĩ. We thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, Rĩu we amba nginya rĩrĩa ciugo ũkĩre ciake iria ibinga andũ makĩrĩnyaga Ndereti yanyu rĩ. president rĩrĩa arabingia ciugo ciake. Aya, Aya, Kwanja nũgũtũmire kuma Kĩrĩnyaga. ndereti yanyu inyuĩ erĩ reke twambe tũtige nayo. Atĩrĩrĩ mheshimiwa. Yes. Waikia maitho ndereti ĩno ya ungumania rĩ, he andũ marauga atĩrĩrĩ, mũtongoria mwerũ wa thitango cia bũrũri public prosecutions nĩ araruta wĩra mwega mũno, nĩ arahota gũkamata kamata andũ ũguo kidogo kidogo, no andũ mageciria hĩ, ndũgakorwo nĩ mwaki ũrĩa ningĩ wa nyeki kana wa mabebe ũrĩa wakanaga na ihenya ũgacoka ũkahererekera. Ngwĩciria nĩ wega andũ magĩe na mwĩhoko. Nĩ kwĩragwo gĩthukĩ no gĩthundũke kana gĩthukĩ nĩ gĩthundũku. Na nyambe njoke harĩa wakiri uma ũhoro wa kuga ũhoro wa andũ arĩa mafinancaga campaign atĩ andũ aya cartels no mafinancaga campaign. Ndĩmwĩre twĩna breed njerũ ya atongoria arĩa mekaga campaign ciao itarĩ finance. Nĩ tugĩte nginya rĩu Wanjikũ nĩ ambĩrĩirie gwĩthurĩra mũtongoria ũrĩa ekwenda. Nĩ tuonete nginya Meru mwanake mũnini ũrathurirwo ũtarĩ nginya ngari aroka arokaga Nairobi na matatũ. Koguo ti cartels cia mũsponsĩte gũka nĩ rĩu Wanjikũ nĩ arethurire mũtongoria ũrĩa wĩho, na tũĩ andũ aingĩ manakorwo na mbeca nyingĩ na magatwara mbeca ona makahe andũ na makerwo nĩ tũkwaũra, no mbeca cianyu tũtikwenda, nĩ tũgũthura mũndũ ũrĩa tũrenda. Koguo atongoria aingĩ marathurwo kahinda-inĩ gaka marathurwo nĩ wĩra mwega marutaga. Na njoke ndĩmwĩre wa kerĩ ngĩmũtarĩria wega ũhoro wa cartels, na menye wega mũno tondũ Kĩmani nĩ ahutia ũhoro wa kũria kana hihi hena ateti monekete thĩinĩ wa scandals iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri, nĩ atĩ kĩrĩa tũkwenda kĩhato kũhata na kĩhato na gũtheria biũ, tũkwenda gũtheria ministry citũ. Wa mbere, president andũ arĩa gũkorwo agĩthura me PSs kama permanent secretaries, rĩu atanamba gwĩka vetting ya andũ arĩa maretwo procurement officers arĩa marekwo vetting, ambe eke vetting PSs othe, tondũ he PS maingĩraga thĩinĩ wa ministry na akamenya rĩu ndoka gũkũ gwĩthondekera mũtũrĩre wakwa na wa ciana ciakwa, agakĩrehe project iria kũrehe thĩinĩ wa ministry, project igũtũra irĩaga thirikari mbeca mĩaka ĩgũka, mĩaka 20, mĩaka 30, thirikari ĩgũtũra ĩheaga mbeca. Na ũguo nĩguo mareka, akamenya ona ndauma ministry na arathamio ministry ĩrĩa ĩngĩ, arĩ ona mĩrĩ na no ara control ministry ĩrĩa oimire. Na hau nĩho tũkwambĩrĩria. Ha mbere twambe tũgĩe na gĩcungi gĩa gũcunga PSs othe arĩa me thĩinĩ wa thirikari, tondũ acio nĩo accounting officers, tũgĩcoka gũthiĩ kũrĩ andũ aya angĩ othe, tondũ project nyingĩ cia thirikari ũraigua nĩ kũrĩ na rĩera rĩa supply-irwo kana maũndũ ta macio. No andũ mabangire, PS nĩ acainire maratathi macio, nĩ kũrĩ na andũ angĩ officers arĩa meho. Ũgakora ta rĩu ithuĩ tũrathire thĩinĩ wa ministry ya health, ciũria imwe tũroria tũria PS ũrĩa wĩho nĩ mwerũ, minister nĩ mwerũ, koguo mararira na information mekũheo nĩ abitha arĩa me thĩinĩ wa ministry. Ũgakora andũ acio nĩ mekũmũhenia, mũgĩgakinyĩra gũkamenya ũma wa ũhoro ũcio rĩ, mwambĩte gũthiũrũrũkio, mũgathiũrũrũkio, mũgathiũrũrũkio mũno. Na hau ndĩho ndaugire mbunge nĩ rĩoigire rĩu nĩ gũkinyĩrĩria na gũtigĩrĩra atĩ mbeca cia mũingĩ nĩ cirahũthĩrwo wega. Koguo fight ya corruption nyitanĩrwo nĩ president witũ nĩ ũratũtongoria marĩ na deputy president wake, mbunge na ithuĩ twĩna our role, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra role ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Twathiĩ kwĩ ethics and anti corruption, nao mena role yao ĩrĩa nao tũtikũingĩrĩra tũhana ta mbunge. Nĩ gwakinyire handũ tũrambia kuga andũ a mbunge na mũndũ wao ũrahutagia ũkauga hihi ũcio nĩ wa gwitũ kana nĩ wa itũra rĩa gwitũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao, no rĩrĩa waiya ti andũ acio a kwanyu waiyagĩra, okorwo no waire warĩa mbeca cia mũingĩ, we ũrĩhe, tondũ ti andũ acio kwanyu maroka kuga nĩ mũndũ wa gwitũ. Na ngwĩciria rĩu nĩ wonete ũhoro wa ũteti nĩ ũthiĩte ũgĩthiraga, andũ kuga nĩ mũtu wetu kana nĩ rũrĩrĩ rũna rũramũrĩkwo, mũndũ akue mũrigo wake, na hau nĩho tũkinyĩte kahinda-inĩ gaka. Atirĩrĩ wakiri, naigua mheshimiwa Sabina arauga atĩrĩrĩ, ma PS maikio gĩcungi-inĩ, no ma PS maya matwaragwo vetting kũrĩ mbunge o kamĩtĩ ciao, ta rĩu PS wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ thĩ ndagĩvetirwo nĩ kamĩtĩ ya Sabina ya health. No kĩũria kĩrĩa gĩcokaga gĩgoka, ũrona rĩrĩa andũ matwarwo kũrĩa mbunge kũrio ciũria rĩ, nĩ acio ũrona rĩmwe nginya makĩgeithio makĩhũragwo hag ũguo, ona speaker Mũturi nĩ arega kwarĩrĩria ndereti ĩyo, mũndũ oka gũthuthurio kũrio ciũria cia ungumania, no makĩrĩkia nĩwe marahũra mahagi kũu ũguo. Tondũ mũguĩ wa ũtukũ ũcokagĩrio harĩa ũrĩ rĩ, tondũ nĩ twaine nawe ũngĩũka gũvetwo mbunge rĩ, no ndĩtue ndikũ ingĩ twakũgeithia mahagi kĩ kĩ no kĩ ũrĩa twageithania haha harĩa twaingĩra studio rĩ, wacenjete tondũ nĩ woka gũtuĩka PS. Na nĩ hau nĩho nginya ũteti witũ wa bũrũri wa Kenya ũthũkaga. Hĩndĩ ĩrĩa Kimani wa Ichung'wa arĩ Kimani wa Ichung'wa na niĩ ndarĩ Sabina Wanjiru wa Chai itarĩ mũheshimiwa rĩ, he gĩtĩo kĩrĩa ndahetwo, no wona ndatuĩka rĩu mũheshimiwa, nĩ ndambia rĩu kwĩrwo aya nĩ aici, aya nĩo mekaga, ũkambia kũigĩrwo mĩrigo tondũ rĩu nĩ watuĩka that status. Kũgeithania ti ũru, ona kũhagi mũndũ ti ũru, angĩkorwo nĩ ngũĩ na tũcemanio nayo na wakiri, ona ũngĩ appointwo njuge nĩwe wa appointwo watuo commissioner, ũngĩũka mbunge ndingĩkũhĩtũka atĩ ndĩtue ndikũĩ. No hena kĩũria mũrorĩra kĩũria Ndĩrenda kũrĩkia. Hena kĩũria kĩrorĩrwo. Reke ndĩkie nĩguo tũrĩkie ũhoro ũcio. Koguo kũhagi kana maũndũ marĩa mangĩ rĩ, that is macio mau nĩ irrelevant. Ũru nĩ ũkorwo atĩ he ũndũ mũndũ ũcio ũkorwo ndarĩ na integrity kana ndakinyĩte kĩwango kĩrĩa kĩho, ũkorwo nĩ wamũhĩtũkia atakinyĩte. Tũrauga atĩrĩrĩ, tũtanarehwo mbunge ithuĩ kĩrĩa tũvetaga rĩ, nĩ kũrora maratathi kana ũrĩa kũringana na qualification na maũndũ marĩa mangĩ, kũringana na ũrĩa gĩtĩ kĩu kĩhana, kana mũndũ ũcio ona nĩ araerewa kĩ that position, no hena integrity test ĩrĩa ĩyo ndĩngĩtwo nĩ mbunge ĩngĩka. Twanagĩa na niĩ nĩ ngenaga mũno nĩ hihi nĩ thirikari ya ciana hau kabere na mũnjĩtĩkĩre quote thirikari ya Moi. Hĩndĩ ya thirikari ya Moi tweragwo atĩrĩrĩ, ona Moi nĩ tamenya kĩrĩa kĩrungu waku wake worĩrĩ, tondũ nĩ arĩ na intelligence very strong. We must restructure also our intelligence nĩguo ona president atana appoint, ona atanauga mũndũ ũyũ nĩ atwarwo thĩinĩ wa mbunge agavetwo rĩ, Agakorwo oĩ ndereti. Akorwo oete kamenya Ona mũndũ problem nĩ ĩrĩa twĩnayo nene kamenya. mũno nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ nĩ twagire na concept ya introduce thĩinĩ wa bũrũri ĩtagwo atĩ the tyranny of numbers. As long as mũndũ appointwo nĩ mũndũ ũrĩa nĩ president, na president nĩ ena majority in parliament, andũ acio matiũragia mũndũ ciũria, tondũ makĩũria nĩ matuĩkire immunize, makiuga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ tũtongoragia nĩ tyranny of numbers. Nĩ tũkũririkana ndiũ nĩ kĩ kũrarĩ na appointment ya certain committee, commission, ndĩraririkana nĩ ĩrĩkũ, mũndũ egwĩtwo Duale akiuga atĩrĩrĩ, tunawangojea bunge, kuangojea bunge. Bunge yatuĩkire ta rubber stamp o kũbũra mũbũri tu ĩbũtũkĩte. Nĩkĩ? Tondũ matigĩaga na kabinde ga gũthuthuria, tondũ mareciria ona mathuthuria ĩ, nĩ megũkorwo magĩ cast doubt. Thĩinĩ wa appointment cia president wao. Kaũndũ karĩa kangĩ karatũma parliament ya ĩremwo nĩ wĩra nĩ rĩrĩ, nĩ gũtuĩkaga atĩ thirikari ĩrĩa ĩthondekagwo nĩ ya coalition of parties, tondũ coalition of parties, whether you believe it or not, even currently ũrĩa kũbana nĩ atĩ thirikari itũ kwĩna mwena wa URP na kwĩna mwena wa TNA, whether nĩ mwaciendicovire kana mũtanaciendicove. Reke, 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 reke. Whether nĩ mwaciendicovire kana Reke, reke. mũtanaciendicove, Mũno, eh. nĩ mwaciendicovire symbolically, no thĩinĩ wa ngoro cianyu na meciria manyu mũtirĩ mwaciendicove. Maku. Kana ngũrĩkĩrie nĩkĩ? Maitũ. Ta rĩu ũmũthĩ kwĩna PSS marĩa ma-appointĩtwo kuma mwena wa mwenda ũgĩtwo Deputy President Ruto, na kwĩna andũ arĩa ma-appointĩtwo kuma mwena wa mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Kenyatta. Andũ acio, president we mwene ndangĩbata ku exercise full authority on the persons being appointed, tondũ angĩ kũria ciũria orie mũndũ e mwena ũrĩa wa URP, nĩ ũkũigua andũ ma URP mambĩrĩria kũnuguna. Wa appoint mũndũ, andũ ma URP ma appoint mũndũ wa TNA, ũigua mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa ambĩrĩria kũnuguna. Koguo no tũmenye atĩrĩrĩ, how are we going to structure? Na nĩkĩo araigua atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda tũrore gatiba gaka gaitũ wega na njĩra ĩgwete on how to structure governance in this country, tondũ ĩna problem, na nĩkĩo tũrona atĩrĩ gũtirĩ na full accountability na transparency. Nĩ njũĩ mheshimiwa wa Ichung'wa nĩ njũĩ nĩ ekũregana na kaũndũ kau, but that's the fact of the matter. Atĩrĩrĩ, ingĩgĩtĩkania na maheni make, nĩwe wakiri, nĩwe ũthiaga igoti-inĩ agakũria kĩũria, amenya nĩ maheni na agakũria githĩ tiguo? Ta rĩu nĩkĩ kĩratũma Niĩ ndirĩ wa kũgambia ũguo wakiri. Nĩkĩ kĩratũma Tondũ na mheshimiwa meciria makwa na Sabina meciria oige makwa ma PSs? Meciria makwa maranjĩra ũrĩte njĩra ũtũraga Misiri, uma Misiri ũcoke ũke Kenya ya rĩu, na nĩ ngoretwo ngĩkwĩra ciũria cia gwĩciria atĩ ciama ciarĩ kuo nĩ ikariũka. We ikara kĩama-inĩ kĩrĩa ũrĩ kĩa NARC Kenya. Ndakwĩra Kĩu tondũ you live kĩu in gĩtiambĩrĩirio denial. rĩ, amba You live in denial. Reke, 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 reke. Rĩu mũtui wa cira kana nĩ niĩ ndĩ in denial rĩ, na ũrĩa wĩ in reality rĩ, nĩ atĩ rĩu tũrathurirwo kĩama kĩmwe gĩtagwo kĩa Jubilee. President witũ kuma 2013 na deputy president makoretwo magĩtwĩra ĩno nĩ thirikari ĩmwe ĩna mũtongoria ũmwe. In fact, last Sunday nĩguo ndaiguire deputy president acokera akiuga ona president ndarĩ ndangĩthiĩ kũmũria kana eke ũndũ, tondũ nĩ prerogative yake ya gũthura mũndũ. Wa kerĩ, ũhoro wa vetting, Gacuri, na nĩ wega na ũyũ nĩ wakiri, ndiũĩ athomaga watho ũgomie Ũinamanĩte? kana ũinamanĩte kana athomaga na Gĩkũyũ agataũra na Watho- Gĩthũngũ. Watho wa vetting No watho ti ũrĩa watho. mwandĩke na Gĩthũngũ wa vetting rĩ, wa mbere, vetting katiba ĩno njerũ nĩ kũhe we wakiri opportunity, wĩ mũkenya wa kawaida ũtarĩ mũthure, wakorwo wĩna ũndũ wocuke wĩnaguo igũrũ rĩa Kimani wa Ichung'wa ũra-appointirwo atuĩke minister kana principal secretary, ũheagwo thikũ 14 nĩ kuma memorandum ya publishwo ngathĩti-inĩ nĩ speaker, ũrehe maũndũ marĩa mocuke Kimani wa Ichung'wa angĩkorwo namo mbere ya mbunge na njĩra ya affidavit, Affidavit. nigetha akorwo nĩ principal secretary ũrathuthurio nĩ kamĩtĩ ya health mbere ya Sabina rĩ, Sabina na mbunge arĩa me hau rĩ ti araika, matingĩhota kũmenya ũcuke wa Kimani wa Ichung'wa ũrĩa ũproposetwo atuĩke principal secretary kana cabinet secretary nĩwe ũnjũĩ ũĩ nĩ ndaiyĩte. Mheshimiwa, mũndũ ũrĩa wareta kaũndũ ga Ngũrĩkĩrie, reke nyambe permanent gũthomithie secretary nĩ marĩa ũtathomaga. Arenda Tondũ kuga gĩthomaga. atĩrĩrĩ, Reke Horera, ndĩkie. horera. Rekia, rekia, rekia. Gũthomithie marĩa Rekia, ũtathomaga. rekia na ihenya nĩgetha tũthiĩ na Nĩgetha mbere. akorwo nĩ ũĩ nĩ handũ ndaiyĩte mbũri rĩ, ũrehe ũira ũcio mbunge nĩgetha Sabina ahote gũthuthuria ũhoro ũcio. Wa kerĩ, Na rĩu, angĩkorwo that is the kwĩna fact, investigative mheshimiwa. arms. Nĩkĩ ngurirwo nĩ ruo Nĩ kĩũria ndĩroria, tondũ atĩ we nĩ mũtongia ũratongia. Wa kerĩ Horera, rĩ, horera. kwĩna institutions iria ichanjĩtwo o ũguo wauga nĩ watho, independent commissions and EACC, na nĩ watwĩra wega nĩyo two commission A and article 6 ya integrity ya mĩikarĩre ya andũ bũrũri-inĩ, nĩgetha commission ĩyo ĩthuthurie ĩmenye hakorwo Kimani wa Ichung'wa ũcio ũrerwo aheo wĩra rĩ ena ũcuke wa integrity rĩ, ĩrehe ũira ũcio. Na as a matter of fact, marũa ma mbere marĩa mandĩkagwo thĩinĩ wa mbunge, Gacuri, nĩ clerk wa National Assembly, ona ti chairman wa committee, nĩ clerk wa National Assembly, nĩ kwĩ EACC na DCI makĩmoria angĩkorwo wĩna ũndũ wĩna ũguo wa integrity, wĩna ũcuke Ũcuke. ũkonie nominee fulani wa fulani, tũmenyithie thikũ-inĩ cigana ũna. Na hangĩũka marũa ti mũndũ ũmwe wagĩte kũhĩtũkio nĩ mbunge kana akaga akerwo ũyũ, na ĩkoragwo ĩ ũhoro wa public knowledge atĩ ũyũ he kĩũria kĩũrĩtio nĩ EACC, he kĩũria kĩũrĩtio nĩ DCI. Ngũhe example njega. Do you publish Ben those Chumo, questions? Ben Chumo, Mũpublishaga? Ben Ben Chumo, Chumo, ũyũ ũrarĩ managing director wa Kenya Power, rĩu nĩ arathuthuragio nĩ Kenya KPL, nĩ, sorry, nĩ DCI. Nĩ ũndũ wa nyamũ ici Transformer ici. maranyitĩirwo, transformer ici. Mweke nĩ mũheane nĩ clerk wa National Assembly, kwĩ DCI, kwĩ EACC, onawe mũkenya akohe kaũndũ ũĩ gake kana ũrĩa ũngĩ ũproposetwo ũke ũrehe ũira ũcio. Koguo DCI nĩ angĩrandĩkire marũa na uge ũyũ rĩ nĩ tũramũthuthuria ona ndanakinyia Na hau nĩkĩo ngwendaga kũria moko araikirio. na nĩkĩo ngwendaga kũria Sabina kĩũria kĩu kĩa atĩrĩrĩ, ta rĩu Ben Chumo rĩ, nĩ arendekithĩtio tuĩke mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũcirĩra mĩcara ya andũ Angĩragũire. a wĩra a bũrũri, Salaries and Remuneration Commission. Na arandĩkithĩtio Na nĩ kĩũria president. kĩu nĩ ndaigua wakiriũria atĩrĩrĩ, kaĩ gũtarĩ na intelligence njiganu ya kwĩra president mũndũ ũyũ ona tondũ wamũhe wĩra ena kaũcuke fulani? Toguo Kimani atarĩria rĩ, wona president a propose na ningĩ nake president no ĩkorwo ndakĩũĩ andũ othe, na kĩo ndauga intelligence itũ onayo nĩ kwenda ĩrorwo wega, tondũ ndaheana hĩndĩ ya Moi tene atĩ mũndũ ruga ona whatever is under your bed Nĩ ta yamenyekaga. Nĩ ta yamenyekaga. Na intelligence yarĩ kuo, ona nĩ kwĩ andũ matũmagwo nginya mũndũ oka ũkamwandĩka wĩra gwaku mũciĩ na ndũramenya nĩ mũndũ wa thirikari. Ona mbunge ĩyo no kũrĩ andũ mokaga, ona kwĩ andũ mathiaga nginya mathukuru, ũhoro ũyũ tũrona mathukuru magĩcinwo na kĩ gĩothe, amwe makoragwo marĩ arimũ na kĩ, na koguo nĩ kwamenyekaga kaũndũ gakĩhanĩka. Koguo intelligence itũ no ĩkwenda ĩrorwo wega. But number two, ũhoro wa Chumo, korwo ũndũ ũcio nĩ wakinyire mbunge, mbunge toguo Kimani atarĩria, to marũa nĩ makorwo mandĩkĩtwo, marũa make angĩkorwo nĩ marokire ndangĩrahĩtũkire ona hapo itũ nĩ president. Hau no ngwendaga kwĩra wakiri hau nĩ No, no arahĩtia nĩ kuga rĩrĩ, atĩrĩrĩ, mheshimiwa. atĩ nĩ tyranny of numbers. Rĩrĩa twandĩka ithuĩ na ithuĩ tuhana ta mbunge, marũa macio mandĩkagwo nĩ clerk witũ, tũcokaga makamba ta rĩu ndĩ ta chair, nominee akĩappear before my committee, ona iria twavetaga ona CSs, chair witũ akoragwo arĩ Justin Muturi, arĩ the speaker, amba tũthomera twandĩkĩire anti corruption na response yao nĩ ĩno, nĩ twandĩkĩire tũgathiĩ tũrorete response, tũgacoka tũkerwo tũrehere hena affidavit ciũkĩte. Affidavit ĩyo no nginya ĩkorwo ĩcwo na affidavit ona nĩ kũrĩa kĩrĩa andũ makĩrĩa kĩũnũhu mũno, no andĩke tũmarũa akandĩka na moko gwa ũka drop marũa macio. Nĩ ũndũ wa kwenda gũthũkia tu. Ĩĩ, koguo no nginya ũkorwo atĩ nĩ ũcoete affidavit mbere ya wakiri nĩguo ũngĩkorwo wĩna ũira no tũgwĩte na ũke uge ndĩrargo under the oath nĩ njũĩ nĩma wakiri nĩ ekĩte ũna na ũna na ũna. Koguo the process nĩ ĩbuatagwo. Na ũhoro wa kuga tyranny of numbers, ũhoro ũcio nĩ wathirire. Thikũ ici tũkorwo na majority na minority thĩinĩ wa mbunge, na rĩu thutha kwanza wa handshake ũrona gũtirĩ na ũhoro wa tyranny rĩu. Koguo maũndũ marĩa mekuo nĩ atĩ tũrore wega wa Kenya na wagĩrĩru wa mũndũ thĩinĩ wa position yake. Na harĩa ngwetire atĩ ndakĩũria njugire ũhoro wa PSs, njugire atĩrĩrĩ, egũcokagĩria kuga ũhoro wa corruption kana andũ arĩa mahotithĩmĩire corruption nĩ aheshimiwa, no ngauga out of my experience, na nakorwo ndĩ chair wa gĩthomo, rĩu ndĩ chair wa health, ngauga harĩa ministry, harĩa thirikari iratera mbeca mũno, tondũ ithuĩ tene ũrĩa tũrekaga budget nĩ kũ-allocate mbeca cigathiĩ kĩmumu na hatirĩ na follow up ya ũrĩa ministry ĩreka. Rĩu thaa ici nĩ tũrarora nginya ministry, twamwahire mbeca ici, mwĩkĩte atĩa nacio? Okorwo ciarĩ cithi kwĩ project ĩno, nĩ cikinyĩte kana nĩ mwagũrire kĩno kana mũtiagũrire? Rĩu tũreka follow up ĩyo na tũramĩka na njĩra ndikĩru mũno. Koguo tũrakora hena tũ gaps tũingĩ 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 thĩinĩ wa ministries, na nĩkĩo ndauga the PSs who are there no nginya onao mamenye atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ ateti nĩ tũthiaga na tũkahoya kura na tũkauga nginya president witũ athurwo, no kũrũgamia gwa thirikari ya president kũrũgamagio nĩ minister iria nacio na PSs na civil servants arĩa me thĩinĩ wa ministries. Ithuĩ tũhana ta mbunge nĩ tũgũthondeka mawatho, na reke ngwĩre, ona twahĩtũkia nginya watho ũcio tũrauga tũhĩtũkie, watho wa gũspend mbeca cia campaign, mawatho nĩ maingĩ mũno mahĩtũkagio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ĩkorwo hatirĩ na andũ arĩa mena institutions iria cigũtũbuata, ona ithuĩ ambunge tũgũkorwo tũkĩruta wĩra wa tũhũ. Koguo no nginya tũrore nginya ethics, na ikĩo tũraugire thĩinĩ wa gĩthomo nĩ tũkwambĩrĩria rĩu nginya gũthomithia ciana citũ ũhoro wa ethics, o mũndũ na values cia bũrũri. Mũndũ to gũtuĩka wakiri, ũtuĩke wakiri, wakiri ũgũkorwo wĩ mũrũngaru, atĩ wakiri we no ũmenye mũndũ ũyũ nĩaiyĩte na uge niĩ acio ndigũthiĩ nĩ ndarega mbeca ciao, ongorwo mbeca cia mũndũ ũyũ mũici ũiyĩte mbeca cia bũrũri nĩcio cikũndongia rĩ, reke ndigane Na nacio. nĩkĩo ngwendaga kũria. No aya rĩ nĩ morotaga mũno ateti, no wakiri ũmũthĩ angĩtwo nĩ ngiritas ekuga nĩ geka atĩa? Nĩkeruha. Nĩ keruha. Haya, ta horera oro ũguo ĩ, he kĩũria Mamba ngũrie iyĩte cigana. he kĩũria ngwenda, he kĩũria ngwenda kũria wakiri. Ndoririo nĩ DPP mũthenya ũngĩ njĩra kũmwĩka interview, nĩ ngũkũria kĩũria kĩu, no tondũ hena affidavit niĩ ngwandĩkĩte twĩna mũcoki atĩ nĩ ngũmũhe kanya ateme mohoro, reke nyambe Na ndakanjie na hũthĩre ciakwa affidavit icio. ĩyo ndĩkĩmũhe kanya, tũcoke tũgĩcokerere. Ndagatũturia na